muno na mwathie thukuru muthie muri arathime na mutikana riganirwo ni kuria mumite na maria mwikirwo. Ngai amurathime. Thank you very much, Dagitari. Kenya Bedome maletwa ma members of the council. Amara mwimu hawa masoka mathie. Mundu witagwa Professor Macharia. Kona na kuge koe. Na Professor Spora. Nganga. Na Mr. Jimuna Baro. Mr. Dr. Gakombe no twina ka John Mosonic Oshiono akuma Bomet Ambassador Modoni Geshohi Oshiono akuma Kegumo Dr. Felista Jogona Dr. Salome Itoho Dr. SK Macharia Ola Mindia Dr. Kimtai Oshiono akuma Bomet Professor Nyaruki MD wa Kakuzi Etawa Mr. Flower MD wa Del Monte na MD wa Capwell Limited. Acio nerea turacokeria gavana ngatho muno ni undu wa gututhura thini wa kanju ino mwero igwito Economic Council niguo tunyitanire nake tumahe ka idea kamwe kana twiri turia tungihota gukuria Murang'a. Ni mwire andu aitu ino nio county ya mbere ya ukorwo ina kanju teo ya guthura andu akuma kuu county yo niguo mahota guteithania na governor na aria angi marateithia gukuria county. Koguo tumucokerie ngatho ni undu wa gukorwo ari umwe governor wiciritie riciria riu na agatuthura. Ndi mwire uhoro wa githomo ni undu utuhutagia muno kuringana na uguo governor agweta tondu ithuĩ tũrĩa Murang'a tumenyaga githomo nikĩo gĩatũmire ruthire na tutige kuona mithanduku na tuhote guthie Nairobi na kuria kungi tugethe indo tugacoka tukainukia. Mundu wa mbere gwika degree itekĩtwo nĩ mundu ungi thĩinĩ wa Kenya, Uganda na Tanzania oimĩte gũkũ Murang'a kuria Kangema na ari rimwe member of parliament ya Uguturi etagwo Dr. Kiano na nĩ gwĩko ekĩirwo harambĩ nĩ andũ nĩguo athiĩ thukuru imwe ya America etagwo Stanford, thukuru ithiagwo nĩ andũ arĩa ogi muno na icoka yuka na degree yake. Kuma hau nĩ mũkũmenya Murang'a nĩ acokire ĩkũrĩa ya mbere guthondeka Murang'a College of Technology ate gũtirĩ county ingĩ thĩinĩ wa Kenya ona Kiambu ĩrĩa atongoretio nĩ Mũthee ti Jomo Kenyatta yambĩrĩirie gwĩka gũkorwo ĩna college teo. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ a Murang'a nĩ twendete gĩthomo mũno tondũ nĩ tũĩ atĩ kũnina thĩna thĩinĩ wa mũciĩ no kinya andũ acio mũciĩ ũcio mathomithie andũ ao. Kũngĩona ũmwe tu nĩ akũhota kũgarũra arĩa angĩ. Na koguo ithuĩ twĩ kanjũ nĩ tũrecirie tũthomithie andũ university arĩa mahĩtũkĩte na maumĩte mĩciĩ ĩna thĩna kana rĩngĩ nĩ andũ a ndigwa. Na andũ acio tũrathomithia 111 na 18 118 people ĩkorwo ĩkĩonereria atĩ gũtirĩ county ĩngĩ ĩrathomithia andũ university andũ a kũu county ĩyo merutĩire. Ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbere na kũu andũ a magathĩti mwandĩke ũguo. Nĩ tũgũcoka
tucokerie kambuni iria iraruta wĩra gũkũ iria cigĩte mawĩra mao gũkũ temwe ĩgwĩtwo Kakuzi ĩrĩa ĩna kĩanda na yandĩkaga andũ aingĩ mũno na nĩ marĩtie na ngavana nĩguo manyitanĩre na arĩmi a gũkũ mahote kũhandaga indo iria icoka ikendio ikona mbeca nyingĩ mũno koguo nĩtũmahũrĩre tondũ wa gwĩka ũguo. Ningĩ nĩtũrĩtie andũ magwĩtwo Del Monte nao matuĩke mokae kĩama kĩu gĩtũ na hĩndĩ ĩrĩa twatuga gũteithania nao magoka magateithania. Nĩngũria ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ Kakuzi arĩa marutĩte mirioni 2 amũgeithie na amũnengera. Thank you. Mjamboni nyote. Kwa majina mimi naitwa Simon Odhiambo, natoka Kakuzi PLC, na kwa leo nimetumwa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni salamu nyingi sana kutoka Kakuzi. Mmepokea? Mmepokea? Jambo la pili ambalo nimetumwa nalo ni pesa milioni 2 ili kusaidia mtoto wa Murang'a aweze kwenda shule, aweze kusoma ili kesho awe kiongozi ambaye atapeleka Kenya mbele. Mmekubali ama mmekataa? Na jambo la tatu ambalo nimetumwa nayo kutoka Kakuzi ni kuwa kuanzia 2025 Kakuzi itakuwa inachukua wanafunzi 20 wale ambao wanatoka university for internship, na watakuwa wana volunteer, watakuwa wanalipwa mshahara mpaka wamalize. Kwa hayo nashukuru sana na tuendelee kubeba Murang'a na tuipeleke mbele. Asante sana. Maure oirugi ni wega andu Kakuzi ni undu wa kwirutira na kuga ati ni muri andikaga ciana citu 20 aria me university wathie mucii ucokerie kambuni yo ngatho. Thank you. Thank you. Waziri wa Githomo. Okay. Na cio nĩ mbeca iria irarutwo nĩ members a council magĩteithĩrĩria mũrandi wa gĩthomo kĩa university. Mahũrĩrwo rũhĩ. Rĩngĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkana gũteithia ciana cia ndigwa cia kũrĩa tumĩte hingũra. Rĩu nĩngũria mwana ũmwe wa ũrĩa ũkũheo mbeca icio agĩthiĩ university, nĩ mũkuona arĩ haha gũkuhĩ atĩ gũtinio nĩguo arie handũ-inĩ harĩa angĩ nĩ maiganaine. Thank you. His Excellency the Governor Murang'a County, Honorable Dr. Irungu Kang'ata, ladies and gentlemen, all protocols observed. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe marĩtwa njĩtagwo Simon Irungu Njeri, kuma gũkũ Murang'a County, Kigumo Sub County, Muithi Ward, Gathama Village. Ndĩ mũrutwo Murang'a University, first year, ndĩreka course ya Bachelor of Science Information Technology. Na niĩ no mũhe kanya ndĩmũtarĩrie background ndagĩka nini. Na ndĩna mĩaka 2 ndatuĩkire wa gũtigwo nĩ dad, na ngĩikara mĩaka 3, ngĩcoka mama agĩkua 2011, ngĩtigwo ndĩ orphan, na ngĩoywo nĩ cũcũ na guka arĩa matanahota gũka tũtũngane nĩ ũndũ wa mathĩna ma mwĩrĩ, na makĩndwara thukuru ngĩtuĩka wa gũthoma nginya class 8 thutha wa gũteithĩrĩrio nĩ bursary na andũ a wendi mwega. Ngĩtuĩka wa kũnyita 303, ngĩtuĩka wa kũjoin day school Karega Secondary School, na ngĩtuĩka wa gũteithĩrĩrio nĩ well wishers hamwe na bursary ya county,
na day form 4 ngĩhota gwĩka KCSE na gũteithio nĩ Ngai gĩtuĩkaga kũnyita Bible na Ngai akĩndeithia ngĩtuĩkaga kũ-admitwo Murang'a University of Technology na ndĩracokia ngatho thutha kuona message nĩ ndĩrekĩra gũkorwo beneficiary wa scholarship MBET na nĩngũcokeria thirikari ya Honorable Dr. Irungu Kang'ata hamwe na MBET ĩrĩa ĩleadĩtwo nĩ Dr. Monga na andũ othe arĩa matuĩkĩte a gũtũnyitĩrĩra. Nĩngũmũcokeria Ngai ngatho na makĩria no nyende kuga mbia icio nĩcigũtuĩka cia kũndeithia hote wa gwĩka course to dream yakwa nĩ gũtuĩka professional IT engineer nĩgetha nduĩke wa gũtuĩka mũndũ ũmwe ta Dr. Monga hamwe na Dr. Irungu Kang'ata hote gũteithia arĩa matehotete hamwe na ciana cia ndigwa iria citarĩ na ũhoti. Nĩngũmũcokeria ngatho. Nĩngwenda kuga atĩ ndanyitirwo thukuru na ngĩtuĩka kũinũka nĩ ũndũ ndiarĩ na accommodation fee na mbia cia kũnjiga kĩndũ gĩa kũrũma ndiarĩ nakĩo na ngĩtuĩka kũinũka mũciĩ tondũ na rĩu nĩ fair nduĩkire wa kũhoya nĩgetha hote gũkinya haha. Nĩngũmũhoya mũndũ ũngĩtuĩka gũkorwo na ũteithio nduĩke wa kũndeithia na mbia cia accommodation kana upkeep o rĩrĩa nduĩkĩte wa gweterera thirikari ĩtuĩke ya kũrekereria HELB loan ĩrĩa mahete. Nĩngũmũcokeria Ngai ngatho na mũndũ othe ũgũtuĩka wa kũndeithia Ngai aromũtuĩka wa kũmũrathima. Thengiũ mũno. Rĩu kanjũ na mwanake ũyũ ngiri ĩngĩ ngiri 58 na ici nĩ njiganu cia kũruta mathĩna macio atwĩra na cia kũhota kũrĩha gĩthomo kinya arĩkie degree ĩyo arenda. Thank you. Na rĩu ũmũthĩ tondũ okire magũrũ ikana COVID matatũ ya kuma kwao, gavana nĩ akũmũhe ciringi ĩngĩ 30 kwa ndagũthiĩ magũrũ na nĩ akũrĩa ranji. Thank you. Thank you, Your Excellency. Twina aigano na aria maiganaine o tocio aria tũkũneaga ceki ciao moke makuhĩrĩrie haha. Wa mbere Waithĩra Stella Wangari kuma Jomo Kenyatta University, Josephat Gataitha Gishi kuma Kenyatta University, Adrian Jue Murege kuma Chuka University, Jerry Mansen Eric Meshoke kuma University of Nairobi. Nani? Kuja. Mwangi Lawrence Njoroge kutoka Meru University. Nani? Praise God. I'm Stella Wangari Waithera. I'm from Genda. I'm in JKUAT and I'm doing applied biology and I'm very grateful. Thank you. God is good. My name is Manas Eric Moshoki from Keru Ward. I'm aspiring to be a pharmacist, University of Nairobi, and I'm glad for this scholarship of 58,000. Thank you. Oyo no igua athomera pharmacy ni kuheana dawa koguo na Dr. Gakombe ari haha
koguo nioke internship kwake nao nĩ aciari aciana imwe cietwo haha ũmwe haha na tiga kũrĩra maitũ uga kaũndũ tiga kũrĩra ndiona ciugo cia kwaria tondũ mwana wakwa arathomithio kaunti na rĩu ningĩ Ngai nĩaciũrana na niĩ ndingĩahotire nginya kũmũthomithia kangangũ Kimorori computer science araka computer science na mathabu Meru University waya shaki yake thank you okay ucio ũngĩ mama Mungu anaitangwa Adrian Joy na nafanya social education Kochuka University. Inatanga Makuyu. Tuko na wengine wenye wanafuata. Tuko na Joroge George Ng'ang'a kutoka Murang'a University. All protocols observed. Good afternoon. My name is Joroge George Ng'ang'a. I'm a student at Murang'a University of Technology, pursuing a bachelor's degree in analytical chemistry, and I'm so happy to get this opportunity because nikijoin my Mungu akubariki sana. Asante sana, asante sana. Tuko na Joeliz Wanjiro Kagunya kutoka Moi University. Na pia tuko na Roslyn Nzuna kutoka Murang'a University. It is lunchtime. All protocols observed. Good afternoon. I'm Roslyn Wangoi from Kehumbuine Ward, studying at Murang'a University, pursuing Bachelor of Education Arts, and I'm grateful to Murang'a County government and all the sponsors for this chance, and may God bless you abundantly. Oh, thank you. Tuko na Hana Njeri Kenothia. Tuko na Josephat Gataitha Gise. Tuko na George Ngoge Mwangi. Yeah. Where you are from? All protocols observed. Good afternoon. My name is George Mwangi from Ngararia Ward, Kandara Sub-County. I'm in JKUAT, pursuing a Bachelor of Science in Information Technology. And today I'm very happy to receive this bursary. It will enable me to pursue my dreams. I say thank you to all the Murang'a Budget and Economic Council members. May God bless you. May He fill your cups with blessing until they overflow. Thank you. Aya, tuko na Dennis Kavuli Kilonzo kutoka Technical University of Kenya. Oh, so I'm back again. I feel so happy because when I was joining, my parents didn't have anything to offer but just fare for me to come and report to school. I live with my grandmother, and she told me wenda tu ujoin hiyo opportunities kupite fee tutafuta baadaye, na nimefurahia sana kupata, hata siku nadhani nitapata. I really appreciate for it. I'm from Kangango, Wampa. Yes. Thank you. Tuko na Hana Njeri Kenothia.
mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Kanyiva kuma Kabiti Ward itũra rĩa Gĩtune. Mwana wakwa etagwo Dennis Kabui nĩwe wĩtĩtwo Technical University of Kenya areka course ya aeronautical engineering. Niĩ mwana wakwa athomagĩra Murang'a High aspozetwo nĩ Kaudi akĩpacuana airplane na ngĩaga mbeca cia kũmũtwara thukuru. Ta mũciari nĩ ndamwĩrire athiĩ thukuru oya registration ndakae kũhĩtũkĩtere thirikari o ũrĩa egwĩka. Oya registration inerirwo hakuna kuadmitwa bila pesa, na akinirudia akiniambia ma'am, hizi ni broken dreams. Mimi nikamwambia tu Mungu wako. Yeye anakaa tu hapo aongei, lakini nimeona Mungu wako juu vile nilipigiwa simu na nikapata message ati nimequalify hii bursary. Niliambia Mungu ni mwema na mtoto wangu ataendelea na masomo, na ananiambia mama nikiqualify nitasaidia watoto wengine wanateseka tu kama mimi. Asante. Tuko na Hana Njeri Kenothia. Asanteni sana. Mimi ningetaka kusema tu sisi kama serikali ya county kama